Nĩndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV njĩtagwo Franklin Wabo na twĩ gũkũ mũciĩ wa Murang'a. Ĩno nĩ tabarĩra hũrani ya Nditimurano. Tũkĩaria maũndũ megiĩ ũthii wa Nambere ũndũ ũmwe na ũteti thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a. Twĩna mũingĩ nĩ gũkorwo ũkĩũria ciũria kũrĩ atongoria ao arĩa me harĩa, na ũndũ ũmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria na kuoya ciũria kuma social media tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Nditimurano. Ĩno nĩ ceceni hũrani ya Kameme TV. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Nditimurano. Twĩ gũkũ Murang'a, mũciĩ wa Murang'a, mũkawa wĩtagwo Stanley's Haven, na twĩna ndereti mata hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩaria maũndũ megiĩ Murang'a thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa Nambere o ũndũ ũmwe na ũteti. Nĩ njĩtagwo Franklin Wabo na ngũmenyithie ageni aitũ arĩa twĩ nao hwainĩ wa ũmũthĩ, ngĩambĩrĩria na maitũ witũ wa county Sabina Shageti. Mũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, karibu sana. Asante sana. Na karibu Murang'a. Thank you. Na akuhĩ na maitũ wa county twĩna Irungu Nyakera, nĩ deputy party leader wa kĩama kĩa DP na arĩ PS kana mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa Ministry ya Transport. Karibu sana bwana Irungu. Hakuhĩ na bwana Irungu nĩ no tũmwĩte maitũ witũ nĩ Murang'a wa Maua Waithira, nĩ MP wa gĩcigo kĩa Maragwa. Karibu sana. Asante. Harĩa mũico biũ nĩ Eric Kamande, nĩwe majority leader thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Murang'a. Karibu sana bwana Eric. Asante. Ngĩũka gũkũ na ndĩ haha gĩikaro-inĩ nĩ ndorio kĩũria na nderwo Wambugu no nginya ũrie kĩũria gĩkĩ na ũria atongoria aitũ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmarehaga hamwe nĩ rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũka gũkũ kana deputy president agũka gũkũ, no mehera atongoria aitũ matiaragia me kĩndũ kĩmwe. Ngĩambĩrĩria nawe Sabina mheshimiwa. Wa mbere no njuge na ca tondũ kũringana nĩ atongoria arĩkũ. Mũthenya ũrĩa ndĩratirĩ na Waithira wa Maua kũrĩa ndĩrarĩ kũrĩa Mathioya, tũrarĩ na Irungu Nyakera na tũrarĩ na atongoria othe. Nĩtũkoretwo rĩmwe twĩna mĩcemanio atongoria amwe magoka kana amwe magaga gũka, no kũringana na mũcemanio ũrĩkũ. Ndingĩhota gũthiĩ mĩcemanio yothe ya kaunti. Wa Maua no akorwo na mĩcemanio ĩtano kana ĩtandatũ thĩinĩ wa Maragwa constituency, no thiĩ ũmwe ndĩre wengĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩ Mathioya kana nĩ thire Kandara. No rĩrĩa hihi mũtongoria wa bũrũri aroka, tondũ tũkoragwo tũrĩ atongoria othe na nĩ mũcemanio ũmwe wĩtĩtwo hĩndĩ ĩyo ya kaunti, gũtirĩ mũtongoria ũngĩkoragwo na function handũ harĩa hangĩ. Kaunti nĩ njariĩ na ngwaria hakwa nĩ nene, ndĩna sub county 8 na constituency nĩ 7. Koguo ndingĩhota gũkorwo ndĩ mũcemanio o handũ hothe harĩa mheshimiwa arĩ. No maita maingĩ ndanonana tarĩa tũrarĩ na program ya atumia huduma mashinani, twatũranire hamwe kuma kũrĩa tũgĩthiĩ Gatanga, tũgĩthiĩ Kĩgumo, tũgĩthiĩ kwa mheshimiwa Alice o tũrĩ hamwe, na ndionire harĩ na ngucanio. Koguo no nyende kuga tondũ niĩ kwanja ndĩ ũmwe wa arĩa akũrũ kũrĩa mheshimiwa arĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, nĩ tũkoretwo na ũrũmwe tũgĩkompeo na bunge ĩngĩ ũrĩa arĩho. Ko njuga nĩ tũgeretie mũno makĩria na gwĩciria wa Maua no ongerere ũguo tondũ gwĩciria tamu ĩyo ĩngĩ 11th parliament andũ matianyitanĩte wega, no mwaka tamu ĩno andũ nĩ mageretie kũnyitana, no tũtikĩrĩa 100% no nĩ tũgeretie. Bwana Irungu, ũkoretwo thirikari-inĩ nĩ hĩndĩ ũrageria maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a. Rĩngĩ no ũkorwo wĩna maũndũ kana mawoni matiganĩte kũringana na ugi ũcio wa mũingĩ wa Murang'a atĩ inyuĩ rĩrĩa mũtongoria gũkũ kana mũnini wake rĩrĩa mwaragia mwe hamwe, no gũkũ nja no ngundi na makomoni. Niĩ no kuga nĩ constitution-inĩ kwĩna thirikari igĩrĩ, hena thirikari nene, hena thirikari ya county. Koguo ũkĩona ta MPs, senators acio na women rep me national government na county mena the MCA na governor. Koguo kĩrĩa kĩmarehaga hamwe rĩu no gũkorirwo na hemwe ũngĩhota kũrehe othe hamwe, no rĩrĩa mũnene wa bũrũri okĩte nĩrĩo
arakirehe thirikari ciere hamwe koguo no tukiugire MPs to ginya magicamanie guku Murang'a to magikoragwo bunge Nairobi koguo to kuona macamanagia kuu koguo ni kurorania hari thirikari ici igire he mundu ungihota gukorwo akicinyitithania ta cia county o maua thengio muno Franklin wa Mbugo no nyende kuga twina thirikari igire twina thirikari ya national government na twina thirikari ya county na uria ni ingenda kuga ni ati thirikari ya national government ithuĩ tuthuritwo kumagia kuri MPs women rep na senator ningiuga tukoretwo tukiruta wira twi hamwe tukoretwo tukinyitanira magongona ndina magongona ninjitaga Sabina ngeta ajumbe acio angi magoka na nitweranire na tugicoya ati no muhaka turutire wajiko wa constituency na udumwe na county kuringana na level ria twetwo na uria watwita tugathie tukaruta wira twi hamwe na koguo na hindi ria mutongoria wa bururi aroka nitukoragwo twiritwo na tukamujoin o udumwe na munini wake Dr. William Ruto na nitukoragwo turi hamwe na tukamutwara no riu angikorwo kwi maundu marikuo county na tutiiritwo no twage gukorwo twatendete tondu na ithuĩ turi ona constituencies na no turi na bunge ya Nairobi iratwoha o udumwe na committee meetings riu hataikorwo wa Mbugu hena a specific day na ni muthenya uriku na niki kwari nigetha tuhote gusubstantiate niki kiagiririe tuke ningiuga ni tukoretwo twi hamwe na tukanyitania na wira tukaruta twi hamwe tondu nituceranagira ta ira twatinda rugongo ruru rwa mathioya na turari hamwe na ona ndakinya hana wona twamba kuhagana na twahana ta tungiikara oro hau hagi-ini tondu unity itu na rwendo rukoretwo rwi kuruta wira twi ngwataniro. Bwana Eric Kamande thengi muno wa Mbugu na no gicokia kiuria kiu nituonire ica ikuhe kwina haro thini wa county assembly ya guku Murang'a na nikio andu marauga mutire kindu kimwe kwina maundu kwina mathina no ringi mathina macio mutira marumbuia mwita atongoria. Okay, thank you. Wa mbere njuge riria twacaguragwo mutongoria wothe aumirire agithia kiuga nekwenda kuheo kura either giti kia MCA kana kia bunge na kiria kingi twaheo wira ucio amwe wira wa gukorwo no mathire makarutire Nairobi kuria bunge nene aria angi nao tugikorwo na ithuĩ twatigwo guku bunge ya guku Murang'a assembly ya Murang'a koguo ithuĩ riria twi guku thiini wa county ya Murang'a na bunge itu na governor nitukorwo tunyitanite tukiruta wira na njuge ona bunge ya makoragwo ona bunge aitu aya mathiaga bunge ya Nairobi no tukoragwo twi hamwe tondu riria mena program ciao mauma kure Nairobi moka guku gicagi ni matwitaga tukanyitana no ringi nundu wa program iria twina cio ringi tiratwana iria mena cio cigakorwo ithuĩ twi answerable na iria cio thiini wa county iria turahitukiria county assembly na executive ya Murang'a na wabunge makorwo mara implement iria cirauma kuri national government koguo tukoragwo turi hamwe turi atongoria othe no riria mutongoria wa bururi aroka tondu mutongoria itu turi ithuothe na nitwendaga tukamunyita ugeni turi atongoria othe niguo tuonie ngwatanĩro na twendete mutongoria witu undu ucio ungi uhoro wa bunge ya Murang'a ndeciria maundu mau ma tumaundu tu twari kuo twigie haro cia mai haro cia mai kenjuge pase ti haro cia mai ni kwenda kuiga maundu raini na mutaratara na njira ya yagiriire koguo ti haro pase ni kugeria ithuĩ turenda thirikari wa mbere watho thiini wa katiba ni witikiritie mai mwena umwe makorwo me thiini wa county government a devolved function koguo ithuĩ tukigeria ku implement constitution niguo airline na mai uria mabatie magukorwo me thiini wa county gwakorwo kwina andu angi nao matarenda twike uguo ni tondu wa uria maturite mamenyerete gukorwo kuhana kuma matuku mau ma tene na tondu function ino ni adivovirwo party imwe riu tukoretwo tukirainisha uhoro cio wa mai riu mundu aregera ho ringi agakorwo hihi ni iga ni kwarwo no ti kurwo ni kuiga maundu na mutaratara uria wagiriire tukwaria maundu macio ma mai ni njui muingi ni gukorwo na ciuria horo wigie uteti ucio wa mai undu mwe na haro no ningi ngiuka o ringi ni njuririo ati wa Mbugu
muria tongoria aitu kiuria giki especially horo wegie withi kana youth aingi ao me njohi-ini kwina insecurity muno thiini wa county ino ya Murang'a tondu andu marauga tutire wira arengi ni twathomire no guti undu wa gwika riu twike atia ta tongoria ri uro ucio muraurumbuia atia keje nawe mama county njuge ni ma youth niyo population iria nene thiini wa bururi ona thiini wa county ino itu ya Murang'a na ngwiciria ni gukoretwo na interventions tigaine ongorwo ni office ya governor uhoro wa njohi riria wokire na ria president andikirire tuhurane na uhoro wa njohi ni twambiriirie na kwari na camp ya nene muku ya rehabilitation anakeitu aingi magiteithika na makiheo nginya indo cia guthi kuruta wira koguo uhoro wa rehabilitation wambirie county ya Murang'a ani ora ndita maitu wa county ni ngoretwo ngiarenirie na governor witu oro hamwe na CC wake tondu onaga kaundu kau he andu aingi muno makoretwo makihoni uhoro ucio wa njohi twekire the first program na no tugena partnership na office yakwa ndita maitu na office ya governor tondu nake no kiri in charge wa county no horo wa ugima wa mwiri na njoke njuge igiwa hakwa ni tukoretwo ngioya ciana ogoro ni aria mahitukite wega makaremwo ni guthie colleges kwirihira ndina ciana ndatwarire rita ria mbere ngimatwara outspan na kwi angiru marathire acio ngi mari 30 angi marathie 25 na ni marathoma ni ngoretwo ngioya youth ngamatwara nita ni undu wa technical training na ni twenda gucoka na mucii tuone wega ora tungigea na programs ciao no gwenda gu challenge andu ethi twataru twina youth fund na ni tukugea na mucemanio munene muno ni njariririe na office nene ya youth fund tugie na uhoro wa kugea na summit ya youth guku tuke tumere wira wi moko tondu rimwe ni turi na graduate ingine ni the reality to Murang'a tu ni the bururi wothe wa Kenya reality ni ati andu ni mathomire andu ni mararikia thukuru graduation no ngithio koreke yu ki graduate oneno i haha etagwo pioneer ukoragwa andu aingi na makuvia na ni ma graduate ukoyuria kiuria kinene muno wina kiha andu acio mathie ku no andu mangimenya kire-ini nyumba cia muguka na njohi riu wikaga atiriri tondu kwiragwo ndindikwo ni ri maguru ni wega tunyitane na youth itu tumenye project iria mangenda kwambiriria mundu ndageterere ati uririo ukandikwo na ni njugaga rimwe na kwirutagira riria wona taru twina medical camp ugathie ukerutira kuu ndikwo mundu onekagira ungeikara mucii kwiragwo cia kuriria wacu mugunda itia mukorire toro chances iria thirikari tuheanite ogoro ritagigina kia youth fund youth manyitane magie na groups tuonaga taru women enterprise fund taru thathi ni tugakorwo tukiheana makiria ma ceki milioni 11 guku county ya Murang'a na turanyitana na gavana niguo tugie na igongona inene muno ria atumia muthenya wa aramithi guku Murang'a turenda guturumbuia atumia single but at the same time turore aria nao makoretwo makihoya mbeca icio tumarehera ceki no kiuria kinene ni ati ria ndathire kurara office ya youth fund ugakora ona ongirora nginya mbeca cia uwezo youth taingi ukoraga group ni ya form muthenya umwe magacoka ringi mundu ni athie wira handu hangi kana ni magagukorwo mari na kaundu concrete uria tugwika ta atongoria na niguo one of my main agenda this year ni gwika empowerment kugia na capacity building andu monio onogoro ni uthomete muno ambiriria ireragira ruko-ini ikaya kuigana na tungitikira uguo mundu ni kwambiriria hanini gutire mundu ambagia kuhaica mutene iguru ungiambia kwirera wi munini ni uguthie na mbere ungiheokerwo ciringi 10 niguo kahota kwihokerwo igana no ungiha kwihokerwo icio 10 waga gutumira wega ona igana ndukahota kuritumira wega koguo challenge yakwa ni youth no matu challenge toke tunyitane hamwe nao ni opportunity ingiona na ndi mateithiririe na no njokie ngatho tondu tuonete nginya some of our youth makiheo appointments ona thini wa thirikari-ini na ni tondu ni monekete gutire mundu ukagirwo mucii no nginya ukorwo umirite no kuoneka wiho bwana Irongo we mo youth kenjuge uguo ware PS ure munini muno thirikari-ini na riu thina uria weho ni ati youth guku kuroneka ta gutari na andu meyumiritie makumahe the right example ati twagereire njira eno na ngwiciria ona inyu no mugere eno mureka ate muri tatongoria kumahe example iria njega thengio abu ongiamba kugweta kaundu maitu auga thina uria munene wambiriirie uhoro wa gutangikira youth kiama uria tugakorwo tukiona hena mitaratara miingi ya gukorwo magitangikirwo thaici 85% ya population ya bururi withi ya miaka 35 na 35% igataga ka miaka 18 na miaka 35 koguo ni kuga 35% anio youth aria marenda mawira marenda gukorwo makituika mentored na iyo niyo mitaratara iria yagire gukorwo ho mwaka urathirire kiganio kia KCSE kurarikirie ciana 660 no 90
maroirwo university koguo ni kuga yuthi 570 bururi wothe gutire kundu marathie ta university haria cio ri thirikari irauga ni kuthomithia TVETs 150 koguo ni kuga angi 450 ri gutie matigukorwo nginya polytechnic kana university koguo riu ni kurora andu acio ri tondu amatiga hau ri mibango iha ya gukorwo tukimathondeka tondu mundu ina miaka 20 ri ni hinya muno mwire ambiririe biashara ona ndoe ni biashara iriku agikorwo akiambiriria koguo tukiaria uhoro wa youth fund he mwanake urahurire thimu muthenya ungi aranjira ni mathondekete ma proposal no matiramenya kuria maguthii tondu mathiete maita meri matatu magacokithio makerwo hatingihoteka kana ki koguo ni kuria aya mena miaka 20 miaka 18 miaka 23 maguthiko ya ukirora mibango-ini ni tuonaga uhoro riu ta makaunti maria mangĩ polytechnics kwina TVET afu kwina polytechnics ici ri ni ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩkĩrwo cigĩthondekwo na mũno ni cia county igĩthondekwo nacio cigakorwo cikĩhota kuoya andũ aya he bũrũri thĩinĩ wa bũrũri mawĩra marĩa makoragwo magĩthondekwo marĩa maingĩ 86% o mwaka makoragwo marĩ informal sector koguo youth aitũ he bata rĩu tugacaria njĩra ya gũkorwo tukĩma empower na polytechnics icio keri makamenya mawĩra maya ma informal mau nimo mawĩra marĩa maingĩ na mawĩra mangĩhota gũkorwo makĩyaka namo gatatu ta gũkũ Murang'a nĩ kũndũ kwa agriculture no twarie maũndũ mangĩ na manene no ngirigaca nĩyo ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩtumĩria ta Murang'a na tukiuga ngirigaca no turehe iganda cia agro processing nima no at the end of the day tugukorwo ngirigaca twina ward 35 na ward tutiwe ayuthi ayari ni gukoragwo na extension officers ungihota kumera he no tuhote gukorwo mugikuria kina na kina mwakuria munyitanite yuthi igana ni tugumucariria market na he mundu uri mwiraga haria mugukorwo uria mugukorwo mukikuria umuthi uyu kuma tucui matumbe itũngũrũ nyanya macungwa turaruta Uganda Tanzania na kuria Egypt na ayuthi aitu mari oguku matai na mawira koguo he mwena-ini witu mitaratara iyo no nginya tukorwo tukimithondeka tondu ayuthi acio matingihota gwiteithia no nginya na ithu twambe tumacaririe njira niguo mahote gwiteithia nacio o maua undu wake hakuratuika ati ona atumia riu ni maingirire uhoro wa muguka na njohi na makaingira thiini wa insecurity ni aici na guthi riu murauga uhoro wa kubanga ni tugwika mureka atia ningwenda gu support statement yaku wa Mbugu njuge ayuthi aingi ni maingirite uhoro-ini wa kunywa njohi na aingi ni maingirite muguka-ini wa mbere ni undu wa gukorwo mari very idle na gukorwo gutari na mawira likewise ayuthi tukeria uhoro wa tutiraria uhoro wa anake twina iritu maraimanira college kana mararikaniria thukuru nao na still no turi na atumia ya middle agiona umatakoretwo magite na opportunities cia gukorwo me kundu mararuta wira na ningwenda kuga ithuĩ ta atongoria na hindi ria twekaga campaign ni twigaga ni tukageragia gu create income generating projects iria kuri amwe mambiriirie na kuri ona angi matambiriirie na wa mbere njuge ni ngwenda gu support aspect kana maundu maria marehirwo ni thirikari nene megie kurehe TVET thiini wa rural areas nigetha tuhote kuoya ayuthi nigetha maingire nigetha at least mahote kugia na skill na knowledge ya kuhota guthie gwika undu na tariu thiini wa county no ya Murang'a kuri na Murang'a Technical Institute area iri Maragwa just next to Maragwa Secondary School area ngorete ndindikite na ndamikorire yambiriirie 2004 na yambiriirio hamwe na ya Washinigishu nayo ni yarikire tene na kigia na principal na kiambiriria kwa absorb arutwo nigetha mathie mathome na nigetha maime at least mena skill undu mangihota guthie gwika kaundu
no riu ino maragwa ni hindi ndimitindikite na no nyende kuga the progress is so nice na ngacoka ngafuata na tukahota kuheo tools and equipment worth 100 million, meaning very soon either May or September ni gukorwo ikigia na principle na nigetha twambiririe. But in the meantime ri ithu tatongoria ri maundu maria mangi tureka ni undu wa kugiririria anake itu manywe njohi muno ni uriku. Nie wa mbere nyambite kumaigiria thiini wa sports na ngacoka in this financial year ni setete aside 5 million shillings iria leo imwe hete anake nigetha acquire driving licenses na still ndiriona iretu njoete ni undu wa kiria wa design tailoring na still kuri ona ngejoete ni undu wa guthoma kothi ingi mwanya iria already tuthondekete na Petans Institute na ni irambiriria by the end of February tondu ndambite kuveti nigetha amenye ni aigana ndi nao. Kwoguo iyo no njira imwe ya kumahe cause, but I want to say kwina challenge nene muno ya finances tondu andu aya ona maima ngageria kuriwadi aria best na kumahe tools cia guthii kwambiriria wira ucio. Kwoguo ni ngwenda kuga it is a challenge thiini wa bururi wa kuabsorb ayuthi kuringana na rate iria mararikia nayo. Njoke still no nyende ku challenge the county government tondu irafu cingihite cikaingiha nginya kuria mashinani. Ukarora irafu ciukite igathie nginya kuria micini iria turageria kuhurana nacio na assistant chiefs na chiefs na ACC na DCC tondu njohi iria ciracoka irafu icio ikira icenso irendia ni njohi iria very cheap, meaning mwana uyu ona akorwo ndarathukuma ni arahota guthie na agathimiru na nikio turageria guthaitha county government na aria maraheana licenses korwo no twage kuheana nginya irafu iria ci micini at least mwanake one kuhota gukinderia kuruta kawira karia tigeirwo o twetereire technical institute iria iguku ni kurika na hihi ona gukima absorb to ndeciria other MPs ona oni maheanite mbeca nigetha magerie guteithia. Kwoguo ni ngwenda kuga it is a challenge to everyone. Kwoguo nie no njuge national government hari egeretie na nikio turerwo tu support mugathe Uhuru wa Kenyatta ni undu wa agenda ciake cia food processing tondu yambiririo ni njire mwe gukirieti twathi uhoro wa manufacturing no tugukirieti jobs for our youths nigetha marikia matie guikara meya indo magacoka magakora muguka niguo uyu njohi cheap nayo ni weno ona akorwo hari ona challenge tondu njohi ino cheap ona gukiheanagwo licenses ni county government ri irahitukira ku irahitukira road blocks kuria kwina thigari iria twina cio na kuria tukani urahura thirikari ya county muno rumwe na governor kwina haro muno no tugocokana agikorwo ria ndagweta ni contrary ri gwiciria me haha ni mekuria ka niguo tondu ucio ni wira witu turi ithuothe na nikio ndoigo na road blocks kuria njohi ino cheap iragerera ri icio ni thigari na ni national government nikio turaiga ithuothe twina wira wa kuruta na wa guteithia na wa gutigirira ni twakirieti mawira and especially income generating projects na gu support agenda cia president nigetha tugerie ku absorb ayuthi na aria angi matari na kiria na mawira tugocoka na icio ingi cia nyumba no horo wa haro thiini wa county o ndumwe na mawoni ma Eric Kamande niwe majority leader thiini wa bunge ya county ya Murang'a. Tugucoka ica ikuhi na tugicoka ni tukuhe muingi kamweke ga kuria ciuria macokerio undu mwe ciuria kuma social media ini undu mwe na direct na ciuria kuma kuri atongoria aitu magituhe mawoni mao thiini wa county ino ya Murang'a na maundu maria me guku. Ino ni tabarira ya Nditimurano guku Murang'a county turacoka ica ikuhi.